Ni twacokereria na twaria ndakorwo ndakwira hau kabere muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti igi ndigano ihiko-ini na ni ndereti andu aingi ndrona ni mambiriirie gutuma ririkana no ndumiriri nini ririkana no ukorwo kiaraniria na ithui kuhitukira 22488 no ukorwo ugitutumira woni waku no kwa ihinda riri. John Blessed, yes. Karibu sana. Asante. Ndukigeithia mwiroreri. Nidakugeithia mwiroreri wa Inooro TV utukwa muthenya wa umuthi. We mwega we gutinda nayo ni ndi mwega na ndaikana ni gucemania nawe mitambo-ini. Yes, trali uhoro wa ndigano. Tareke nguri atiriri niki tukinyaga hau atia turi andu eri manyitana manyitanire, in fact medanite mathiete karugendo hamwe gukinyaga atia gugakinya ati ihinda ni ria kinya no tutiganire. Wambo iki ni kiuria kiega muno na umuthi njuge turaririria uhoro wa ndigano na undu wa mbere ni ati ti undu mwega gukorwo kiaririria tondu kuringana uria wambiriirie kihiko undu ucio ndwari thiini wa meciria make. Marriage ifatie gukorwo monogamous and permanent. Uguo niguo Ngai witu akiendete tondu akiumbeire Adamu mutumia umwe, ndamumbeire Adamu, Eve na Rebecca kana Brenda amumbeire o Eve peke yake. No riu ri tondu nirigiteire nguo niguo gukiragwo ndigano ni cingihire. Wambui njuge ati uhoro wigie gutigana kwa muthuri na mutumia ti undu ukaga o ndagika imwe. Ni karugendo gakoragwo gathietwo ni muthuri ucio na mutumia ucio na maybe umuthi ringi no tuhutie maundu maigana ona tondu Wambui no makorwo ringi atari undu umwe. Ni maundu ringi matiganite maria maratuma andu matuike a gutigana. Tukumahutia na ihenya nigetha turore ona ciuria cia eroreri. Undu wa mbere Wambui utumite kugie na ndigano na njira imwe nene muno. Ni kindu gitagwo ignorance, kwaga kumenya. Ni kurendi ingi muno Wambui na mwiroreri wa Inooro TV maigagira kihiko-ini matoi kihiko niki ni ati abataire gwika kihiko-ini. Angi makaigira mena kwirigirira o kwa mukira peke yake. Riu koguo mundu ucio aingira na kwaga kumenya kuu. Wambui ni itanathie driving school. Road science ni diacionaga no ciari o faraini no ria ndathire ngibundithio ngionio tukari twire twa red tugaga ati do not overtake wona ndaithie na matatu cia gwitu kuria Kayore ndonire mbao icio tari hingo etagwo Keniha na aria angi nginya ndathi angiuragia kai mbao icio ciingi hatia no tiku Wambui witu ati mbao icio ciari kuo ciari o kuo koguo mundu tuigira kihiko-ini mundu atekumenya tutiuwaine. Exactly. Riu mundu athia gukora mbao tondu korwo ndaingirite barabara cia Kenya itathomete mbao icio accident iria ringi ingiekire kamwira ndaukitwo ni nyingi muno. Uguo niguo andu maraingira thiini wa kihiko. Mundu ndari no menyo akorwo ni muiritu ri ndoyo uria mundu rume ahanduragwo, akorwo ni mundu rume ri ndoyo uria mundu wanja ahanduragwo. Ringi mundu ucio no kihiko kia mami wao na baba wao onire no ndari we mwenyewe ukorwo na undu ucio wa gutaukwo niki gibataraga kihiko-ini nigetha kigena hinda ria kirugama. Ucio ni undu mwe wa mbere, ignorance, kwaga kumenya. Tukuwita urimu mundu akaingira no tumumu ataramenya ni atio na kweli buri na watiriri na kweli mundu toi doi na toi doi na ndamenyaga ati doi. Rugo ni kuri mundu utoi na ri thiini nginya wa kihiko nginyagio muthi na nginyagia doi. What entails in marriage. Undu ucio wa keri Wambui ni kindu twitaga nasty personality. Ugakora ni kuri mundu waingira kihiko-ini ena personality tukumita nasty ni tondu ni kimumbire kiake. Ti uria Ngai angiendire mundu ucio bo akure no tondu ringi kuria ringi aciarirwo
environment ĩrĩa akũrĩire, aciari ake maũndũ marĩa mamugereirie, munini maũndũ marĩa akũrire namo, agĩciria we nĩwe ũcio, na hau nĩho ũrakora kaingĩ nowadays twĩna kĩndũ ta narcissism. Ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ akũra atarĩ na kĩũmũndũ kĩrĩa gĩa kawaida. Mũndũ ũcio nĩ akũra arĩ emotionally empty. Kwa mũndũ ũcio agĩkahikia mũndũ kana ahikire mũndũ ũcio ũngĩ nĩ akagĩa na ihinda gũkorwo agĩ-starve emotionally. Tondu ũhoro wĩgiĩ kĩhiko nĩ ũndũ wĩgiĩ emotional connection. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo ena nasty personality, mũndũ ũcio kana disorder thĩinĩ wa mũndũ wake, mũndũ ũcio ũrĩa makahappen nĩ mekũhikania, hena probability nene mũno ya kĩndũ 99.9 ya gũtigana. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ akũrĩte atoĩ ũhoro wa kũmaindi, mũndũ ũcio akũrĩte na kĩũndũ twĩtaga kwĩyenda, we nowe ũiguaga tarĩ we arĩ thĩ ĩno, koguo is always right. Mũndũ ũcio nĩ hinya mũno kuga sorry, mũndũ ũcio ndarĩ compassion, mũndũ ũcio ndarĩ empathy. Rĩu mũndũ ũrĩa mahikania nake, na kaingĩ nĩ kuigua kĩndũ kĩrahutio gĩtagwo narcissism, andũ acio gũtuĩkaga marĩaga rĩu kĩu we ũtarĩ, kĩu matakoragwo. Nĩkĩo mũndũ ũcio ũngĩ akĩrĩra o maiguaga tarĩ hingo magĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio ũngĩ agĩ-complain maiguaga nĩo magĩa na power, nĩ ta tawa wekĩrwo maguta wa kũhota gũthiĩ na mbere. Koguo marĩaga ruo rwa mwendwa wao. Wakoraga mũndũ ũcio nĩ arĩrire, no ũrĩa menake is a don't care. Rĩu nĩ nasty personality. Mũndũ ũcio ũngĩ wa mbũi witũ ũtũmaga kũgĩe na ndigano nĩ kĩndũ gĩtagwo warped mindset. Mũndũ akaingĩra na mindset ngarimũku. Akora rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩra kĩhiko-inĩ akũrĩte oĩ atĩ atumia tiogi kana arũme nĩ nyamũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ akũingĩra, yes, aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, akorwo nĩ ũĩ arũme nĩ nyamũ, akũingĩra na matharaita, akwambia kũrũa mũthenya wa mbere. Aigua mũthuri amwĩra atĩrĩ ndũkĩhiũhĩrie tũmaĩ, akwambia kuona ĩrĩa nyamũ ĩrĩa nĩ ambia kũndua ngombo, agũka na matimũ na ngo na ndotono gũka kũrũa na nyamũ ĩrĩa. No mũndũ ũcio he kĩndũ thĩinĩ wake kĩramwĩra nĩ ngwenda mũthuri, no athiĩ kũrũa. Akorwo nĩ ũrĩa nake mũndũrũme akũra oĩ mũtumia ndahithũragĩrio maũndũ, mũtumia nĩ mũkĩgu, aingĩra ena warped mindset. Rĩu ndangĩhota gũtaũkwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa, macio no mamwe ma maingĩ wa mbũi witũ marĩa marasababisha ndigano mahinda-inĩ maya tũratũra. Yes. Umuthi wandirenda gũkũria ciũria ciakwa. Umuthi tondu njikirire kanya poster gaitũ gakuga ndereti ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa status, na kĩũria kĩa mbere mũndũ anjũririe, haiya ihiko no itũire? Kiu nikio kima kĩũria kĩa mbere, na koguo nikio ndĩrenda tũrore maũndũ maya. Mũndũ wa mbere anjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Njeri, hendie kũgweta rĩu rĩngĩ, mũthuri wakwa arĩ mwega, o nginyagia rĩrĩa ambĩrĩirie kũnyua njohi akĩhana ta agũrũka, akiambia gũita irio nginya cia ciana na mbara. Njeri nĩ agũikara? Rĩu rĩ, wambũi witũ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ndauga he maũndũ maigana na marĩa macababishaga, na kaingĩ rĩ, na nĩ nyonete ũguo mahinda marĩa ngoretwo thĩinĩ wa ũtarani rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna kĩndũ kĩagĩte ihiko-inĩ, kĩndũ gĩtagwo self reflection. No wanyita? Na rĩu mũthuri ũyũ nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩirie kũnyua njohi, koguo makĩhikania ndanyuaga. Mũtumia ũyũ no eyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ no kũhoteke harĩ ũrĩa tũikaranagĩra mũthuri wakwa nĩ watirigire mũthuri wakwa kũnyua? Ndirenda kũblame Njeri na ndikwenda kũigĩrĩra mũrigo ũyũ mũthuri wake, no ũkore atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ mwega akĩgarũrwo mĩtugo nĩ mũmbĩre wa ũrĩa ahikirie. So those are the things urakora thĩinĩ wa ihiko nyingĩ andũ matirarora. Goko nĩ hoiti ahithaga. Okay, nĩ kũrĩ andũ acio twĩtaga maybe acio metagwo narcissists, akora mũndũ ũcio nĩ ehithire na mekuo, mũndũ ũcio rangi wake ũthiaga umĩrĩte mahinda marĩa waingĩra box. Wanyita? Rĩu igona wambia kuona mũndũ ũyũ rĩ, ũkumbe ndarĩ tha, ũkumbe nĩ kũngofia angofetie, twĩtaga mirroring, nĩ amenyete kĩrĩa nyendaga, koguo agĩtuĩka rĩrĩa tũtahikanĩtie. No wona ndaingĩra box rĩ, mũndũ ũcio rangi wake ũkĩambia kuma. Koguo hena maũndũ merĩ, mũndũ ũcio no akorwo nĩ rangi wambirie kumĩra wa ũrĩa arĩ we truly, kana gũkorwo harĩ mĩikaranĩrie yao harĩ maũndũ matirigire mũndũ ũcio gwĩka maũndũ atekaga nginya mbere-inĩ. Njeri kĩũria gĩake nĩ rĩrĩ, aume kana ndakaume?
especially angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ambĩtie gũtuĩka physical ũndũ atĩ nĩ arakuhũra bara ya mwĩrĩ rĩu twĩ haha rĩ he mũtumia ũmwe wekire atĩrĩrĩ rero tũtigĩtie ndagĩka 5 oh my goodness na ndĩrenda tũhutie ciũria 2-3 yes ũrĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ tũtikũmwĩra oime kana ndakoime nĩ tondũ muoyo wake wĩ moko-inĩ make o ũrĩa agire na hĩndĩ ya kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu akĩra mũndũ ũcio wĩ switi wakwa wĩ gĩtheremende gĩakwa ena ũhoti wa gũtua itua mũtũrĩre-inĩ wake ekwenda atĩa nĩ kwenda gũikara na ruo rũu nĩ kwenda kũgĩa na passion ĩngĩ ya mũtũrĩre wake rĩu koguo itua etwo Njeri nĩ ta mũndũ anyitaga ngi akoria ngi ĩno ĩmwe yoka nĩ ĩkuĩte rĩu mũndũ makũmwĩra atĩrĩrĩ itua rĩ moko-inĩ maku rĩu wa Njeri no tu itua rĩega mũno kũringana na ũrĩa relationship yake na mũthuri hana kuri mundu uroga atiriri kenduga nduge tondu nyingi muno kwanja ni cia njohi koguo ngwiciria ni gathina tukwariria na mundu ngiaroria arauga atiriri ndona message igire umwe arauga atiriri ni muthuri wakwa angithie nja no kuma ingiuma kihiko-ini nake ungi auga atiri mutumia wakwa angiuma nja wa kihiko athia komania na muthuri ungi ndingimuohera na tutingeikarania ringi hahoro wigi infidelity ri na Wambũi imwe nĩ ya cause ya ndigano na infidelity to ya gũthiĩ gwĩka gĩko kĩu nĩ ũkoretwo nginya na digital infidelity ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩrĩ na ihinda gũkorwo akĩaria na messages nyingĩ koguo intimacy yake na mũthuri kana mũtumia ĩgĩthenga ĩgĩthiĩ kũrĩa digital-inĩ kana ũhoro rĩngĩ wa closeness ya andũ wĩra-inĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ aikara mathaa maingĩ mũno na andũ a wĩra gũkĩra mũthuri wake kana mũtumia koguo intimacy gatagatĩ gake na mũthuri kana mũtumia kanyiha ikaingĩranwo mũno na andũ a wĩra no rĩu rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie handũ gĩkoiga kĩrĩa Jesu Kristo arũgamire na akiuga tũgĩtũkorwo rĩmwe na ũkristiano kĩngĩtũma mũthuri na mũtumia matigane no ũhoro wĩgiĩ infidelity nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩhiko na ũndũ ũcio harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Mwathani akĩarie no rĩrĩ ũndũ ũrĩa twĩrĩtwo nĩ atĩrĩrĩ twĩtĩtwo nĩgetha turekanire na angĩkorwo rumu ndũrĩ na rumu ya kurekanira ri hena rumu ya kuhingura ya gukiuma kihiko-ini kuringana na Biblia kuringana na tatwire atiriri kungikinya handu ukorwa mundu ni ahikite na mwana mutigane mundu ule wagite nake mwana ri tio wa kuhikiria wahikio ni mundu ungi mundu uyo we utari ithe wa mwana uyo ningi mutigane acoke kuri ithe wa mwana ni ubati kumucokia ringi Wambũi na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wakũhete mwana rĩ na nĩ mwacokanwo rĩ tũngĩtua kuga rĩ ũrarĩ waganu-inĩ na ũyũ ũngĩ koguo rĩu nĩ hingo acoka kĩhiko-inĩ gĩaku yes he mundu wetagwo Njoroge ndiwe kiuria giki arenda gũkĩbase nake no aroria muthuri na mutumia me kĩhiko-inĩ no ũkoragwo agĩka ũrĩa ũngĩ favor gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩka ũrĩa ũngĩ favor gũtirĩ ona ũmwe na hau nĩho andũ mabataire kũmenya na hau nĩho andũ moragira exactly gũtirĩ ũreka ũrĩa ũngĩ favor nĩ tondũ we wĩ mũthuri ũtarĩ na mũtumia wĩ kĩnuthu we wĩ mũtumia ũtarĩ na mũthuri wĩ kĩnuthu na nĩkĩo Ngai augire erĩ magatuĩka ũmwe you complement each other ti mũthuri ũrathiĩ gũcompliment mũtumia ti mũtumia ũrathiĩ gũcompliment mũthuri you are not complete without the other so mahinda marĩa moingĩra kĩhiko-inĩ mũrathiĩ gũcomplimentana ũrathiĩ gũtũma ũrĩa ũngĩ atuĩke complete na ũyũ ũngĩ atuĩke complete rĩu koguo hena mabataro emotional spiritual physical financial mokĩte gũcomplimentana nĩgetha mũndũ afunction thĩ ĩno ũrĩa Ngai angĩendire yes tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ njĩtagwo Ann wakwa athire 2012 na ndarĩ ainuka no mũthuri wakwa athire rĩ 2012 umuthi twetwe rĩu ndanatwĩra athire kũ ni athire ni ngwĩciria nĩ umire agĩthiĩ nĩ kũrĩ athuri moyaga indo na karatathi na makauma na magathi rĩu kĩra ndatwĩra atĩrĩrĩ nĩ maragia we atwĩra no nĩ umire agĩthiĩ nĩ umire agĩthiĩ nĩ maragia nĩ ma communicate na ũngĩkoma matiaragia na nĩ mekĩte nginya ũhiki rĩu rĩ atangĩigua nĩ aringirwo nĩ kĩrori rĩ nĩ amweterere rĩu ũkoragwo nĩ kĩrori atia yes nĩgĩtagwo pingu ya maisha nĩgĩtagwo pingu ya maisha nĩgĩtagwo mekire kĩ
taru tukinyitania kihiko twiraga mundu atiriri yongikowe ni athira na kihikania umenye ndunginyitithanio kihiko kingi ta giki uyu mwahikania emu umenya ko ni ahikanirie ena mwana wa miaka 13 14 na nie ndi haha ndimwetereire Wambui riu he matua mangi Wambui witu mabataraga mundu gwithuthuria no ngiona ajeria we nayo ri niyo ubatie ku choose ri gutire mundu ngi na hindi ya gukutwira ni tondu we niwe judge na ni wona ni ndaremwo ni 1 2 3 na ndona njikio then yoge koguo acoke oke rucio ungika ate mundu ucio ri reke njurie kiuria giki genuinely reke njurie kiuria giki genuinely tondu njui ndeka ni guthira irathira mundu ucio ona acoka ri miaka 14 ri ona ndeta mutumia ri ndimoye mundu uyu na nitubatio na kuingira uriri umwe kweri Wambui tareke nguhe uira uria wiho ana nda muthenya umwe maybe ringi no wite mundu ucio wa Ngai guko arute uira kihiko giake kiracokanirwo after miaka 34 matiganite 34 years muthuri umete agathie akahikania magateana akakuma America agoka agacokerera mutumia wake twawikire tari uhiki mutheru muthenya wa Sunday na magikira nguo no korwo yari neti ya biu yari ya krimu ne tondu wa andu acio ne magicokano umane atiriri mutingigithie mugithiete rumu iyo gutakiri na guthimwo na makinya maiganona uyo nake waigwa macokano after miaka 34 35 mambiririe ota muthuri abuti gwatwikire atiriri wambe uthi uracia urikiririe nigetha uke tuge na hindi ya kumunyitithania riu koguo ihiko ni iriukaga ninyonete kiriukite kia miaka 34 ninyonete kiriukite kia miaka 15 ninyonete kiriukite kia miaka 20 kia miaka 8 riu ringi no kia muthikiriria wi haha matiganite miaka 2 riu ni eterere na ni gukoragwo na horo wa kurigika gwa ciama ije ni kurikia turarikia no karo ni undu wa ndereti ikoretwo igithie na mbere nenda-ini kuri andu maratigana tigotigana kuria kwa guthie ati mugacainanira divorce ni gutigana ni twa hau niho twakinyia ni uguo kiuria giakwa ni riri riria twatigana ri no nyendio tutari uhoro wa guthiaga nenda-ini ukandika ati ni twatiganire mundu uyu ahanaga mundu uyu athire ati ona ni ugatonia nginya karugano kore urambiriria muturire waku weru no nyende hiyo korwo ugitwira uria tubati gwika gukorwo ati hari na kanya gagukorwo ati no tugucukana na mundu uyu Wambui na mwirori wa Inoro macio ni maundu makoretwo nginya me magiconoko tondu rakora andu ringi ni mathie manika na social media ini thingi thutha wa ihinda ringi ri tukamona makiuga ni twahera ni twacokanwo muturire wa mundu ri ni hari muturire wa mundu private na hari muturire wa mundu public tikuga ati tondu maybe for example you are public figure muturire waku uria private ri ubatie ati kwanika ona nikio nginya mahinda maria twi counseling ni twaragia tukauga ati mahinda maria uhoro wa andu eri manehumbira muringiti umwe ndukaigirire hau riu koguo undu uria ubatire ni atiriri ni mwatigana na mutumia waku ni mwatigana na muthuri waku ithe mutionanire mahinda maria muonani ni mokire social media ini aca mutiokire social media ini riu mahinda maria mwahitania ri maundu manyu matwike private leke mukorwo mwina maundu manyu maria methiri-ini ona korwo he maundu rakuite na ngoro yaku umenye ucio ni ithe wa ciana ciaku umenye ucio ni nyina wa ciana ciaku na mukorwo mukimenya atiriri wabici wona ya thuka ri ti wabici icio ingi ciothe cia thuka ni wabici ya muthuri na mutumia ya haragana no wabici ya ithe wa mwana ri iyo ndina thuka wabici ya nyina wa mwana ri ndina thuka wabici ya sister wa mundu ri manager wa mundu ri mwandiko wa mundu ri tumenyerere wabici icio ingi koguo hatire na kihoto gia guthie kuga aranjikaga wa guthie kuga aranjikaga ni tondu riri mahinda maria aragwikaga ri nduroigaga nwauga ugeneire wakwanika baadaye koguo horo cio kwanika na social media Wambui ni horo koretwo ki degrade ginya muikarira wa andu ugatuma kugeneire ukorwo ginya kuingiria ciana ine embarrassment ine tondu maguthie media ine icio mekuona baba arekaga mami kana mami arekaga baba muturire uyu utume andu mambie kuga atiriri marriage is a scam and it is not a scam. Marriage is not a scam. Marriage is work and it works. And it works. Yes. Fantastic.
Haya, kuri andu karo njitikiria tu kuri andu maretia namba tu thank you mundu ngenda kunginyira ndu wa Njeri yes namba yako ya thimu ni 0720 450345 0720450345 is Pastor John Blessed and tucemanie na tukiaranirie ngatho cia mwanya muno ino ni ndereti ona tungiambiriria kiroko tutingimirikia message iria twamukirite ni nyingi muno koguo tugithia goguo no tugucoka aha na nigetha tukorwo tugithie na mbere nayo nigetha tukorwo tugicokia ciuria cigano na cia eroreri a Inoro TV na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV tugacokia ngatho muno ni tondu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ ngatho cia mwanya muno kuri aria othe matwirorera ona kuri aria makorwo magitongoria mohoro maya ona ndereti no karo wanyina wa bicine na mundu gwitwo Haron Njoroge wa Maina tukauga utuko mwega ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutaũritũ na njira ya ciko ni Liz Wangari gĩa na wikendi njega.